Yede jara pare ke gukiwe. Yes. Mathina ma tusamanagia mathina maingi muno. Toro kiru kia mbere. Tusamanagia na uhoro wa thirikari tuwe ta borithi. Warega kunegera muthigari kira wa murengera ri. Hati kwariria. Akungauzagira kwandikira maundu maingi. Riu ri na warora andu ari menjera ta njera ici ciothe citu ri ni maruni na bururu ni ndereba makanga tu mundu athie anyitwo muthigari ucio tu muthigarira ni amugarurira githweri ri ni amugeuzira ri amutwara igoti-ini no andikirwo mahitie nginya maria atari namo ukoigura andikirwo mahitie ta 10 mahitie ma ta 10 ri uretio ngiri wahurwo faini igoti-ini urahurwo faini ya ngiri ta 100. Yes. Nona weri we muhari wa ruwari ni ndereba ri ngiri 100 kuruta ku mwene ngari agathie kuruta ngari. Yes. Akatigana ndereba agathie getha ndereba ungi nona etha ndereba ungi wira ke no athi na mbere we nayo thio kave kuria njera ruri hamagana njera ugatoro industry area njera ndogo kamiti kama Kiambu yani industry area yani kila mahali ururaga no mwene arutire ngari riu mwene aruta ngari nona riu athie etha ndereba ndereba ri niguo twarithia ngari weri kaba kuria nona riu mundu ucio riu angikorwo ndari na andu mena hinya kwa mucii ri no aturire ku njera tu riu ungihurwo faini ya ngiri 100 ri no igeire taito makamugura kana kanyu ongo ti uguo ugikabe ukirie ration ya njera riu ucio ri horo ucio riu wa kiria wa thirikari haya wa keri ni wira wa matatu ri mathina maria tucemanagia namo ri ni kuri anake maingiraga ngari-ini na aria mahenjakaga ngari andu ta acio ri wi ndereba mugeni ri ni mathomaga mundu miguo makamenya ati ino ngari tungimioera ri niki ni mekuhota kumika atia ni mekuhota ndereba ndaramumenya ati mundu aramamenya kio nona ni andu ageni ni andu ageni moka ta customer magabora andu na mabora andu ri maboraga andu magakwira atiri umeangusha kana kona mundu etua ni gutahika atahika akauga mwana taka akauga atiriri ucio ni aje gutahika akagwithia kana akagwithia ciringi ciringi 10 ugithi kuithanira uguo ri ni uborirwo tona riu customer ri o ni makanga maraiya makanga na matereba maraiya na andu acio no matikorwo matereba maraiya toro hatire ri ungiuka guthukiria wira wakwa tugo ta uko studio ri ndigo guthukiria wira waku tiguo kiogo no ngio weke atia urore wira waku urutaga nona no nginya ufacirire wira riu kiogo ri andu matatu mathina maria makorwo me maingi hai ndirakorwo ingikoje gutarira haha ona kumaka no kuhinga tungihinga toro twari nginya rucini Shesheni hakuhe nawe.